Rungu rwa mathaa 24. Na nĩ ũndũ ũmũthĩ tũkire kũhingũra project ĩno ya maĩ, nĩ tũrarĩkanĩire na chairman maĩ macio matikenderio andũ aya, andũ makorwo makĩnyua maĩ matekũrĩhio nĩ ũndũ maĩ nĩ muoyo. Aikari a Makindũri kũgunĩka na mũtaratara wa maĩ ma kũnyua. Na mbunge atumia kũnyita mbaru itua rĩa kũingĩria mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri mwende wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩngĩ ningĩ ngũcemania o nawe niĩ Ikua Mboci metha-inĩ ya mohoro nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo tũgwĩtwarithagia tabarĩra ya uge waku na mbere. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũbango wa ũrigiti kũrĩ atumia aritũ na ciana cia ngenge gũtarĩ marĩhi ndũteanĩirio na ũbangĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.3. Muthoni no atarĩirie maũndũ marĩa mahũrĩtwo njeki mũbango-inĩ ũyũ nĩguo kwagĩrithia ona makĩria. Oho nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marathiũrũrũka matũũra-inĩ akiuga nĩ mateithĩrĩirie atumia aingĩ aritũ kwamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Tũkũbota kuonania atĩ gũtĩ kĩndũ mũtumia agakoragwa akĩrĩba thĩinĩ wa thibitarĩ, whether nĩ thibitarĩ level 2, level 3 all the way to level 6, gũtĩ kanyamũ mũtumia agakoragwa akĩrĩba. Na rĩngĩ andũ arĩa magakoragwo makĩhewa reimbursement ta health facilities nĩ makabeagwa mbeca nyingaingĩ kũri tiga iria mabeagwa 4,000. Rĩu korwo mũtumia ara deliver normally agakoragwa magakoragwo magĩcokerua 11,000, na korwa agakoragwa na korwa mũtumia agakoragwa akĩ-deliver na cesarean magakoragwo magĩcokerua 32,000. Koguo nĩ ya improve kumagia 4,000 ciabeanagwa to 11 and 32,000 respectively. Atumia arĩa expectant CHPs nĩ makoretwo nĩ monete 188,000 pregnant mothers arĩa matũnganĩte namo kũu vijijini na makarifa 77,000 expectant mothers makamera mathii makarorue thĩinĩ wa health facility. Na ĩno Linda Mama nĩyo ĩgakoragwo ĩkĩnyitĩrĩra atumia ta acu nĩguo mathi health facility makarorua kana mwana nĩ mwega kana health ya nyina nĩ njega. Na tũgĩtigana nĩ icio tũingĩre rũgano rwa kĩeha na rũrĩa rũrauga atĩ agendi atatũ kuma nja wa bũrũri hamwe na ndereba wao nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Takalakara barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ngari ĩrĩa ĩrakuĩte agendi acio kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwangi wa Maina aratarĩria, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu orĩtie matereba kũgĩa na ũmenyereri rĩrĩa makĩrĩ barabara-inĩ. Maya nĩmo matigari ma ngari ĩrĩa ĩrakuĩte agendi atatũ marĩ thabarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Bomet ĩrĩa ĩratũnganire na mũtino itũũra-inĩ rĩa Katakala barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Matigari ma ngari ĩno ĩrĩa ĩrathũkangirio na gĩkĩro kĩnene makĩonania gĩkĩro kĩa mũtino ũcio kũrĩa agendi atatũ a kuma nja ya bũrũri marakuire hau hau na ndereba wa ngari ĩno arakua agĩteng'erio thibitarĩ. Ngari ĩno ya kambuni ya ũgendi ya Daloki Magnificent Kenya Safaris ĩratuĩkangirio icunjĩ kwa icunjĩ iria rĩu ikururĩtio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Narok. Kĩongo kĩa ngari ĩno kĩrĩ kando, injini ĩrĩ kando na mwena wothe wa thutha wa ngari ĩno ũrĩ kando. Ndeto ya mũtino ũyũ nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Felix Muli ũrĩa nĩ komanda wa trafiki Narok ya gatagatĩ. Gari aina ya Toyota Land Cruiser ilikuwa inaelekea upande wa Bomet, na wakati anajaribu kupita magari mengine akakutana na lori ambayo ilikuwa inatoka upande ule mwingine, zikangongana, na kwa bahati mbaya tuliweza kupoteza Wale watu wanne walikuwa katika ile Land Cruiser. Dereva wa ile lori pia alipata majeraha madogo. Ndereba wa ngari ĩno ya agendi arerĩkana ararĩ thibindi-inĩ ya igũrũ hĩndĩ ya kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori. Kwa wakati huu ambapo shule zetu zimefungwa na pia kuna magari ya watalii ambayo yanapita katika barabara zetu hapa Narok, tungependa kuwahimiza wale watumiaji wa barabara wawe waangalifu, wahakikishe ya kwamba wanafuata sheria za barabara na ule mwendo ambao wanatumia usiwe ni mwendo wa kasi. Watu waende ama waendeshe magari kwa mwendo ambao ni mwendo ambao ni salama. Pia tuhakikishe magari yetu yako katika hali nzuri. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩacakaĩte ikuũ ici akiuga mĩtino ya barabara kaunti-inĩ ya Narok nĩyongererekete na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ igĩcakaya. Kuna accident nyingi ambayo inafanyika katika barabara zetu, na ni kwa sababu kuna watu wanaendesha magari kwa haraka sana, na mimi nataka tu kuwaomba nyinyi muwe waangalifu, hasa wa vijana wetu wa pikipiki. Juzi tumepoteza wa vijana wetu wawili hapa hapa kwa Ndulele, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba wa vijana walitoka usiku na kuna lori ambayo iliweza kupata accident pale. Na kwa sababu pia wa vijana wetu muwe waangalifu sana wakati mko na hizi pikipiki. Mĩĩrĩ ya agendi acio hamwe na ndereba wao ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Narok. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Rũkĩrĩ rũgano rwa kĩeha kũrĩa matereba makĩagĩrĩire gũkĩgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa makĩrĩ barabara-inĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ makĩria ma aikari 1000 kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central nĩ mekũgunĩka na maĩ matheru ma kũnyua kũrũmĩrĩra kũhingũrwo gwa tabarĩra ya maĩ ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF. Tabarĩra ĩno ya ndobori ya mũigana wa ciringi mirioni 1.9 na nĩ ĩ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki wa Christ is the King kũrĩa aikari kana kũrĩa aikari nĩ megĩtĩkĩrĩtio nĩ mekĩrĩirwo mĩberethi ya gũtaha maĩ ma kũmainĩra kana kũmaninĩra gĩtango gĩa gwethana na maĩ ũndũ ũmwe na gũkũrwo na kana gũkorwo na maĩ matheru matarĩ na marĩhi. Aikari a Mũkindũri rĩu mena gĩkeno thutha wa kũhingũrwo gwa tabarĩra ya maĩ ma kũnyua ya mũigana wa ciringi mirioni 1.9 ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa Ngabu rungu rwa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Jerry Maina. Aikari aya maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na gũthiĩ thabarĩ ndaya gwethana na maĩ kũrĩa matahaga maĩ njũĩ-inĩ, maĩ marĩa maugĩte matikoragwo me matheru. Matongoretio nĩ Margaret Mwangi maugĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo na kĩguni kĩnene gũtigĩrĩra atĩ mena maĩ matheru nĩguo kũmagitĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Ithuĩ ngatho citũ nĩ kuona atĩ nĩ twarutwo bandũ baraya mũno na nĩ tũteithĩkĩte mũno, ũtheru nĩ tũkũgĩa makĩria ya ũrĩa tũrarĩ naguo, afya ya mwĩrĩ nĩ kwagĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũgũcoka kũbũthĩra maĩ matheru. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Gaceri. Tabarĩra ĩno yakĩtwo thĩinĩ wa kanitha kũrĩa mũingĩ wĩkĩrĩirwo mĩberethi nja wa kanitha ũyũ nĩguo makahotaga gũtaha maĩ na njĩra njega hatarĩ na ngucanio. Na nĩ ũndũ ũmũthĩ tũkire kũhingũra project ĩno ya maĩ nĩ tũrarĩkanĩire na chairman maĩ macio matikenderio andũ aya, andũ makorwo makĩnyua maĩ matekũrĩhio nĩ ũndũ maĩ nĩ muoyo, tugaga water is life na gĩthũngũ. Koguo andũ makorwo magĩteithĩka na community ĩteithĩke, na andũ arĩa angĩ matahaga maĩ ona ti athuri nĩ atumia nĩmo mathiaga tũthabarĩ tũraihu mũno gũthiĩ gũcaria maĩ ma kũruga. Koguo nĩ ndakena nginya father nĩaugire ũhoro ũcio na auga atĩ nĩma andũ nĩ megũkorwo makĩhota gũtaha maĩ, nĩkĩo kwĩna tap cia thĩinĩ na iria twĩkĩrĩte harĩa nja. Na nĩ tũgũteithĩka biũ a mĩitũ na atumia mĩitũ aciari mĩitũ nĩ manyamarĩkĩte kahinda kanene mũno nĩ ũndũ wa gũkua maĩ na mĩtũngi kuma hau ngugaga rũĩ rũu rwa Kariĩ gũka gũkũ gĩcagi, na ngwĩciria ona maĩ acio rĩ no macangagĩra mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ. No ngwĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo na afya njega na Nĩ wega biũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ĩyo, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Jerry Maina augĩte aikari marĩkinyagĩrwo nĩ maĩ macio gũtarĩ marĩhi nĩguo kũmanyihĩria mũrigo wa gwethana na maĩ marĩa oho marĩhũthĩkaga thĩinĩ wa thoko ya Mũkindũri. Nĩ ũndũ niĩ ndaugire gũtirĩ kĩndũ gĩakwa mwarĩte mũkĩhe kura cianyu, kwĩna kĩndũ ndamũhete, noguo mwathurire na wendo mũnene, noguo nani ndĩrĩmũrutagĩra wĩra na kũmũrehera kĩrĩa kĩmũkoniĩ. Na nĩ mwaigua ndĩna 9 million, MP na million 165, 165, na icio nĩ mbeca ta Wanjikũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩcigua kana mũkaigua maũndũ marĩa ireka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ngatho cia mwanya, Waithĩra wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a ndini hamwe na anyiti itemi angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte Akenya aingĩ nĩ marikĩte ũhũthĩri-inĩ mũru wa thimũ na kompiuta, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ bamĩrĩ nyingĩ na nĩ ũracũngĩrĩria ndigano. Ĩno ti mĩario yakwa, reke Moses Ngigĩ atũnengererie. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro cia makanitha ma kĩmerera gũkũ bũrũri-inĩ, mũthikabu David Munyĩrĩ Thagana, anyiti itemi aya maugĩte Akenya nĩ marahũthĩra mahinda maingĩ mũno thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ, ũndũ ũrĩa maraũhanania na ũhũthĩri mũkĩrũku wa indo cia gwĩkenia na njohi, ũrĩa ũhutĩtie namba nene ya Akenya, makiuga nĩ ũgwati ũrĩa ona ũragũithia bamĩrĩ nyingĩ, amu mũtugo ũyũ ũtũmĩte andũ matige kwaranĩria. Ũhoro wa ma na wa kĩeha mũno nĩ atĩ andũ amwe bũrũri-inĩ witũ nĩ addicted, no ithuothe twĩ affected. Mũthemba wa addiction ũrĩa ũkĩte wa technology ũcio rĩu nĩ wa andũ othe, na nĩ twaigua twĩna kĩeha mũno, especially ta ithuĩ ahunjia na aciari, nĩ ũndũ tũrona njiaro iria iroka, arĩa matwĩtaga guka na cũcũ, tukona ta magũkorwo marĩ andũ matarĩ very sober kana very strong mentally. Utakuta kila mtu amekaa kando moja ya sitting room na kila mtu ako na concentration yake 100% iko kwa ile kidude. Maugĩte ũũ marĩ mwena wa Mũgũtha Juja hĩndĩ ya kũhingũra gĩceceni gĩa kũrũnga mĩtugo ya andũ arĩa matoretio nĩ njohi na ũhũthĩri mũru wa indo ingĩ, aciari makĩũrio kũgitĩra ciana ciao kumana na ũhũthĩri mũru wa thimũ. Na nĩ tũroria aciari magerie mũno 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 kwaga gũtuĩka atĩ marĩninaga mathĩna ma ciana ciao na thimũ, ũgakora o mwana arĩra kana enda kaũndũ akerwo e thimũ. Kana ũmuonie ũrĩa angĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo harĩ gĩthomo kana kũmenya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩguo tũrageria gũteithia. Andũ arĩa manarika irima-inĩ rĩa ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi na magatoria thĩna ũcio, makiuga thĩna ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũrimũ matangĩenda ona thũ yao ĩgwatwo nĩguo. Nĩ tondũ nĩ morĩire thĩinĩ wa njohi mũno na drugs, rĩu nĩ twatũrĩte tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa kũmaiguĩra tha ta aciari ao. Ngahingũrĩrwo nginya tũbiacara tũtiraingĩrana, na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ngũgĩa bamĩrĩ, ndikũhota kũmĩrora, bamĩrĩ yakwa ĩkũhana ta ĩrarorwo nĩ aciari. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mathikuota matanyihĩire 200 arĩa maikaraga mũkĩra wa barabara ya Dagoretti kwerekera Karen kaunti-inĩ ya Nairobi maraikara na hahũ ya kũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao thutha wa andũ amwe kuga mũgũnda ũrĩa maikaraga wa ĩka 2.5 nĩ wao. Makĩaria na andĩki a mohoro, maugĩte maikarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ makĩria ma mĩaka 40 thutha wa gwĩtĩkĩrio nĩ thirikari, na marahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona andũ aya matirĩ na marũa kuma igoti-inĩ ma kũmahamũrithia. Wanjeri wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na nĩ aratũhinyĩria ici makĩria. Mathikuota aya a Dagoretti matigĩtwo na hahũ thutha wa nditimũrano gatagatĩ kao na andũ arĩa marenda kũmaingata kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Mokĩte hamwe kũnyitanĩra na ũmwe wao ũrĩa ũrorete kũmomorerwo nyũmba, kuona amwe ao nĩ mamomoreirwo. Yumĩrĩtie mũndũ arenda gũtunyana handũ haha, araiga nĩ hake na akaiga na maratathi na title, na already nĩ aingatĩte andũ aigana ũna haha arĩa marĩ haha mbere, already nĩ amaingatĩte. Rĩu arorete kũingata aya angĩ me haha thutha, mũthuri ũyũ mũkũrũ, na nona mũthuri ũyũ ndarĩ nginya na mũndũ wa kũmũteithia. Ndanauma kũrĩa ndĩrahetwo toro-rĩ, ngorire rĩu ningĩ majirani arĩa nĩo manyitĩrĩire gũkĩenda kũmomorwo. Ngucanio ĩrĩa ĩho haha-rĩ nĩ ndunyu haha, ĩyo nĩyo ngucanio. O ta ũrĩa nacio ciana cia ndigwa iria ciarĩ haha ciatunyirwo. Mongereire atĩ andũ aya matirĩ monania marũa kuma igoti-inĩ ma kuga nĩ mahetwo rũtha kĩwatho rwa kũmahamũrithia. Na twamwĩra introduce title rĩ kana marũa ma marũa ma igoti-inĩ rĩ court order rĩ ya kuonania nĩ etĩkĩrĩtio kweherithia mũndũ haha rĩ ndarehaga. In fact kĩrĩa mekaga nĩ bunjo marehaga. Ta rĩu rũcinĩ haha haima horu mũno na nĩ hangĩũraganirwo haha tondũ nĩ mbara yuma ho. Mahiga maya mothe andũ megũikĩtie gũkũ barabara makĩgeria kũ-defend mũthuri ũyũ. Manyitĩrĩire atĩ nĩmekũrũgama hamwe gũtigĩrĩra nĩmagitĩra mĩciĩ yao na nĩmaroria thirikari ĩingĩrĩre kuona mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ thirikari. Ithuĩ tũrĩhuo na kuma bundi anjia kũingĩrĩrwo no ũmwe witũ rĩ tũgakĩona atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũkorwo any time na nĩkĩo tũkire kũrũgama nao na mũthuri ũyũ tondũ mũthuri ũyũ ti thirikari ĩramwĩra nĩ mũndũ kĩũmbe binafsi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kilifi kũrĩa thukuru itiganĩte kuma mwena wa Kilifi nĩ ciarĩire mũtaratara wa gũkũria taranda na iheo cia arutwo kũgerera mathako ma nyĩmbo. Thukuru inya nĩcio ikuruhanĩtio mathako-inĩ ma nyĩmbo marĩa marehete hamwe arutwo arĩa marĩ na kana arĩa marĩ na iheo itiganĩte thukuru-inĩ ya Learning Hub kũu mwena wa Malindi. Mathako maya marĩa mahumbĩtwo riri nĩ aciari mahete arutwo kanya ga kuonania iheo ciao cia ũini ta ikundi andũ kĩũmbe hamwe na maũndũ mangĩ ta marebeta na nyĩmbo cia kĩndũire kũina ndaci cia kĩrĩu na mangĩ maingĩ. Arĩa marehotanĩire kana arĩa marehotanĩire nĩ thukuru wa Bamba Coffee gũkũ angĩ magĩcokerio ngatho nĩ wĩheani wao. Oho aharĩrĩria a mathako maya nĩ meranĩire gũtabania mathako maya o mwaka nĩguo kũgacĩrithia ona mathukuru maingĩ makĩria. That is when I went and formed this music group of our school. We've been doing the practices daily despite all the projects that we've been having, despite running the school curriculum. We've given all the best all the time. Students who have participated in this kind of festival as compared to the other, they are really into this. They are encouraging us to keep on having it. We call upon parents, teachers, to organize more of this because right now the education system has shifted. It's not only about the classwork. What about what a child is good at? Because of the competency-based curriculum, I think we want to understand or to get whether these learners have got some skills with them so that we can cultivate those skills, those talents, we nurture the talents so that in future they become holistic. Tume mwena wa Malindi na rĩu twambe tũikĩrie o hanini ili twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ ndũgathiore mũtambo. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festac, la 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 Festac Kisumu Dala, karibu karibu, karibu karibu Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festac, food and texture. Welcome to Festac, craft and sculpture. African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festac, la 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 Festac. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera Tũgũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, takes 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mwana wa kahii mwena-inĩ wa spirituality kana wĩtĩkia wake nĩ akoretwo atigetwo na thutha. Challenge ĩrĩa ĩngĩ nayo nene mũno wakinya kuma gĩkĩro kĩmwe kana irũngo rĩmwe irũngo rĩrĩa rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũharĩ kwaraga mentorship. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ aciari rĩ tũkorwo twĩ andũ approachable, atĩ ũndũ mwana nĩ ekũhota ena issue o yothe nĩ ekũhota gũkwĩra. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ na tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cukuru itiganĩte kuma mwena wa Kericho Kipkelion nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Cukuru ici na citeithĩkĩte na njĩra ya gwakĩrwo nyũmba cia mĩcemanio na wabici, muoroto mũnene ũrĩ kwambatĩra kana kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa tabarĩra ĩmwe cukuru-inĩ ya Chisnend Secondary, mũmbunge wa Kipkelion ya irathĩro Joseph Cherorot nĩ atarĩirie atĩ tabarĩra ĩyo ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 5 na matanyĩte gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ta icio cukuru-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩu kũhĩtũkĩra ciringi mirioni 17.7 iria cigĩtwo keheri-inĩ gũkinyanĩria itanya rĩu. Oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kĩgĩna kĩa NGCDF harĩ gũkinyanĩria mathomo, kũrĩa akiugĩte atĩ kũgerera kĩgĩna gĩkĩ nĩ mahotete gwaka wabici thukuru-inĩ itanyihĩire 21. Tumeweka tayari na tunakuja na phase 2. As we also talk, tunaenda kujenga JSS schools na tunaanza. Nimeambia ma contractors kutoka every ward wapate kusubmit their documents ili tupate ku-prequalify, na ningependa kusema pia administration blocks ambayo tumejenga ni 21 katika constituency yetu. Hizo ni administration blocks ambayo staffs na pia principals wanatumia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩthũrime werũ mũtaratara wa ũrĩhi wa mathomo ma arutwo arĩa maraingĩra university-inĩ na college nĩguo gũtigĩrĩra ona arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete no maragunĩka na gĩthomo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa ũteithio wa marĩhi ma gĩthomo kũrĩ arutwo 100, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa augĩte university itirĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra arutwo bithi ta ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩendekithia, na nĩkĩo endekithĩtie mũtaratara wa marĩhi ma gĩthomo wa HELB ũcokererio ũrĩa warĩ hau kabere. Oho Barasa augĩte thĩna wa wagi wa wabici kana ibandĩ ndwagĩrĩire gũtũma arutwo amwe mage kũrĩhĩrwo mathomo. A week ago, the PS for Higher Education indicated a desire to review university fees for 2024 our first year students, and that is why the number of beneficiaries reduced from 100 to 72. My call is that fees should not be raised by our universities. Further, we should have a simplification of the application procedure for both government support and help loans so that students are not knocked out on technicalities. Related to this, Students without IDs should not be disadvantaged when it comes to applications for help loan. We've noted that some students ambao hawana vitambulisho, they are actually denied help loans. So my call as one of the leaders is we should not disadvantage students just because they don't have identity cards. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a mwena wa Kipsiro gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Elgon nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia Kera taũni-inĩ ya Bungoma kũrũmĩrĩra ũkunderu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria hoka nĩ waki wa barabara iria kwa ihinda kana irathararĩtie mĩhang'o ya ũkui. Aikari aya makiuga ndĩgũkoretwo na mbeca igathikĩtwo gũtwarithia na mbere waki wa barabara mwena ũyũ iria kuma mwaka wa 1999 ĩtarĩ yakwo werũ. Maugĩte mĩhang'o ya gũtwara irio cia mũgũnda thoko oro hamwe na gũkinyia arwaru thibitarĩ-inĩ ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We need affirmative action like today or else bwana watu si wajinga. We know that road is classified under KERA. Na KERA should work, must work with the community members. Hatuwezi choka bwana. Sisi tutakuwa tunakunywa KERA asubuhi chai, lunch time we sleep, we wake up KERA. Hatuna imani na mtu mmoja hapa anaitwa Sakong. Sakong ni mwakilishi wetu katika mlima Elgon, anawakilisha KERA hapa. Lakini ametuficha documents, hataki kutuonyesha ya kwamba barabara hii iko katika kitengo gani. Anatuambia tu ya kwamba sisi mambo ya barabara hiyo tutafanya hivi, tutafanya hivi. So hatuna imani na yeye. Aenda ajipange, akuje kwa community, aambie wamama wale wenye wamepoteza watoto ya kwamba hii barabara italimwa lini. Ile hawa KERA walisema kwamba hili barabara lilikuwa limepata funding nyingine kutoka Equalization Fund, lakini mimi binafsi nimesoma policy ya Equalization Fund, hakuna pesa ya Equalization Fund ingekuja kutengeneza hii barabara. Kwa sababu Equalization Fund comes to equalize development in areas that are marginalized. So mimi nataka kusema kwamba hakuna pesa ya Equalization Fund ambayo ingeenda kutengeneza hii barabara kushinda zile funding zingine ambao wenzangu wamesema. So sisi leo tumesema kwamba tunataka tupate haki yetu ya barabara. Otherwise hatutoki hapa. Ambunge kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩ morotetwo kũregana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũhũthĩka harĩ kũhagũra na kwagagia mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩguo kũnina mũthingi wake wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno ndeto tũkaharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Kariũki wa Wambui. Ndeto ĩno yarĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro John Njenga na ũrĩa augĩte hĩndĩ ya wathani wa President Moi ambunge kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩo mahũthĩkire na njĩra nene nĩguo kũgagaya Charles Jojo na ũrĩa warĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ Josephat Karanja. Rĩu ũhoro wa Gachagua kũhagũrwo ta rĩu niĩ ndingiuga nyende gũtonyerera mũno tondũ ndeto ĩyo nĩwe mwene na ma MP marĩa menao kũrĩa, tondũ na nĩ ndarĩ member wa parliament na nĩ njũĩ ndeto iria ciathiaga. Ona Karanja rĩrĩa ahagũrirwo, mwambe mũmenye Karanja ndahagũrirwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ, Karanja ahagũrirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndarĩ mbunge ĩyo thĩinĩ wa kwa happen. Kũringana na Njenga na ũrĩa wathurirwo nĩ aikari a Moro matĩna manana mbunge-inĩ, augĩte ungumania na wendi wa mbeca nĩ ũhũthĩkaga hanene kũgayũkania ateti Gĩkũyũ-inĩ. Ũguo kĩrĩa ingĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ atĩ nĩ rũrĩ kamũtugo ũrĩa itarĩ kana nĩ mbeca maheagwo nĩgetha mahũthĩrwo ta njũgũma cia kũhũraga arĩa angĩ. Ũrĩa ingiuga ona rĩu angĩkorwo nĩ ndonire ũrĩa George ekirwo na ngĩcoka ngĩona ũrĩa Dr. Karanja ekirwo ũrĩa arĩ vice president wa Moi, no njugire nĩ ũhũthũ ona Gachagua noguo ekĩtwo. Oho Njenga augĩte nĩguo kwĩrica maya mothe nĩ harĩ bata wa atongoria na mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũmba kĩama kĩmwe nĩguo mũrũgamo wao ũgĩe na mũgambo na kũgaya keki ta ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩgĩka. Kĩrĩa ngũria rũrĩrĩ nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa kuga nĩ mũgũtonya kĩama kĩmwe, mwaigua andũ arĩa manegena mũkoiga mũtigũtonya rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkamũguna na mwetereri ithuĩ tũrĩ athuri akũrũ na tũraria ũrĩa tuonete na tũrenda kũmwĩra tondũ ĩyo nĩyo njĩra. Tonyai kĩama kĩmwe inyuothe na ingĩmũthaitha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa hothe mũrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tonyai kĩama kĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariũki wa Wambui. Ngatho Kariuki wa Wambui. Na tũgĩtigana na icio ciothe ti nĩ atĩ mĩhĩnga ĩrĩa Wangeci Kĩhara agereire thutha wake kũgĩa mwana wake wa mbere nĩyo yamũhingũrire maitho kuona marĩa atumia aingĩ mahĩtũkagĩra, ũndũ ũrĩa waciarire ceceni ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ ya kũrũmbũiya atumia rĩrĩa marongithia. Na rĩrĩ thĩ yothe kana na rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra kiumia gĩa kambĩni ya kuongithia ciana, gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ nĩ bata wa kũhe atumia arĩa marongithia ũteithio. Ũteithio ũrĩa Wangeci aratarĩria nĩ wa bata makĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njĩhia. Na kana gakwa ketagwo Kemins. Tucereire Wangeci Kĩhara ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kuongithia ciana ceceni-inĩ ĩno yake ĩrĩa akoretwo agĩtambĩria atumia ũgĩ wa njĩra cia kuongithia na kũmanyihĩria mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoragwo ciande-inĩ ciao rĩrĩa magĩa ciana. Mwana aruta nyingĩ. Arambĩrĩria na gũtuonia mamwe ma mathomo marĩa aheaga atumia makĩria arĩa matanahĩrwo na mwana rita rĩa mbere. Ũkoya nda ya mwana ũkamĩtan na gĩthũngũ njugaga tummy to tummy, okay? Ukasupport mwĩrĩ wa mwana na guoko, mutwe ugoka thĩ wa nyondo, so breast, head, then ukoya nyondo yaku ukaiga nipple iniũrũ-inĩ. Kuongithia Wangeci arauga ti kũhũthũ ũrĩa andũ mangĩciria na atumia aingĩ magirĩkaga makĩgerera mĩhĩnga no makaremwo gwetha ũteithio tondũ ti mũtugo wĩtĩkĩrĩkĩte. Mũndũ no ecirie ũbataire gũciara waciara wongithie na ĩbataire gũkorwo kĩndũ easy. Ndũkoragwo wĩrĩtwe wega ũrĩa mũndũ anogaga tondũ nĩ na kĩthũngũ njugaga it's a tired that cannot be untired. Untired head, like it's bad English, but yani ukanoga ukanoga nona wakoma nduranogoka. Mutumia ni abataire gukorwo na support, na the theme of this year ni getting support for women. Nduge feel ni takorwo ndukinyite gukorwo mama wacaria mundu wa guteithia, guteithia na kuongithia, guguteithia muciĩ, guguteithia na anything. Nĩ atumia aingĩ magaga iria rĩngĩhũnia ciana no Wangeci arauga no gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kĩa atumia makoragwo na thĩna ũcio. Aingĩ nĩ arĩa magaga kũhũnia ciana nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa kuongithia. Wĩigua ndũrĩ na iria enough, we ũrie nĩkĩ, tondũ most times kwĩna reason ĩrĩa wathiĩ kwa mũtaaramu kana warora wega nĩ ũkũhota kũmĩ identify na kũruta kathĩna kau na ũkahota kuongithia mwana waku. The 5% arĩa matikoragwo na iria ya kuigana ni andũ arĩa mena sometimes diabetes, iron issues, retained placenta, yani ni mũndũ ena nĩ mũrwaru handũ kana nĩ athiĩte surgery ya nyondo kĩndũ ta kĩu, but 95% of us tũbataire gũkorwo na iria enough ya kuongithia mwana. Ona thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ na ũkunderu wa ataaramu a kuongithia na Wangeci arauga nĩ ihinda ataaramu arĩa maongerera mathomo matambũrwo ta aheani a motungata ma ũrigitani. Tondũ ta in the West, in the UK, in Europe, in South Africa, Australia, America, we are recognized as healthcare workers who are registered by the government. No Kenya, tukoragwo na nutritionist kana nurses kana kĩ kana kĩ. No system itũ iroraga ndagĩtarĩ e wika. Koguo ndagĩtarĩ e haha, mũtumia e haha, no all this space mutumia ndari supported tondũ our system really believes in doctors. Mwanya ũcio ũkoragwo kuo mathibitarĩ-inĩ nĩguo Wangeci arageria kũihũria kũgerera ceceni ĩno yake kũrĩa atwaranaga thabarĩ ya ũreri na atumia tondũ nĩ arataũkwo nĩ ũteithio ũrĩa marabatara. The change naweza taka kuleta ni atumia makorwo na support na handũ magithie makorwo supported physically haha, but also nitukoragwo na programs nyingĩ mũno cia thimũ-inĩ. Gwĩciria in terms of policies on paper, kwĩna policies ndiũĩ kana nĩ enough no ciĩkuo, na on paper thirikari nĩ ĩrageria, no wathiĩ thibitarĩ government kana private gũtirĩ na mũtaramutani na nurses na mandagĩtarĩ Nĩ mageragia no kwĩna lot matiũĩ ũrĩa gũteithia mũtumia ena thĩna wa kuongithia. Ona health, community health workers arĩa me government hospitals, nutritionists arĩa me government hospitals na nurses othe no mongererwo gĩthomo kĩa ku support atumia na maũndũ ma kuongithia. Ngwĩciria no atumia no mateithĩke. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Wangeci Kĩhara, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Rĩu members othe a kambuni cia mĩgũnda iria ciĩyandĩkithĩtie na Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA nĩmarĩkĩtie kũheo certificates iria ciĩna QR code ũũ atĩ ũkĩgũra mburoti yaku no gũscan ũkamenya kana kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia mũgũnda nĩ registered. Ningĩ no ũmenye kũgerera thimũ yaku ya guoko ũrabatara o kwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo short message ũtũme rĩtwa rĩa kambuni kũrĩ 23878 23878 ũmenye kana kambuni ĩyo nĩ registered na wona ti registered ora au ũhoro makĩria no ũhũre thimũ namba 0742 23 23 23 kana ũtũcerere Spa Mall Thika Road, second floor, suite 37. RESA, restoring confidence in investment. Rĩu ũrĩithi wa mahiũ ũkoretwo wĩ mwago mũtheri wahũthĩra cumbĩ wa Pioneer Lick Maziwa. Ng'ombe yaku ĩraruta iria ho ihinda iraya, ĩgakorwo na mahĩndĩ momĩrĩru na kũrigĩrĩria mũrimũ wa milk fever tondũ wĩna calcium na phosphorus. Nĩ ũndũ wa Pioneer Lick Maziwa, ng'ombe yaku nĩmenyekaga oro tene ĩkĩenda ndume na ĩkagwatia ona ihenya. Oho wĩna zinc ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mastitis na kũhe ng'ombe yaku mũkamo wĩna ũgima mwega, o hamwe na mahũngũ mena hinya na kwoguo ng'ombe yaku ndĩngĩonja magũrũ. Ningĩ twĩna macumbĩ mangĩ ta Pioneer Lick Joto na Lick Nyama. Macumbĩ ma Pioneer monekaga Agrovet hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0702 983 584. Pioneer Lick Maziwa, chaguo la wafugaji. Ngai mokoro, arekia osaini na inaguo. Ona na odera. Kana goko, onjere kũrĩa ũrahithire mbia ciakwa. Ndĩracigithire na haha kĩanda. Naha? Tũthiĩ nguani. Niĩ wa Joel ngona ũhoro ĩ. Rĩu nĩ kũimba araimba. Na nginya ndĩraigithirie mbeca ciaku gũkũ kwa Brico Homes gũkũ gũkũ ona ĩgaka. Gũkũ akĩrĩ Brico Homes matu. Nĩ ndona mũriũ ndũrĩ bĩria. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Matu special offer ya broti cia mũigana wa 50 by 100 na thogora wa 330,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Oho twĩna broti mwena wa Mara phase 2 na thogora wa 480,000 na ciothe ũrĩhe nginya na mwaka mũgima 12 months na deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Anupama mena Vanraj matũrĩte mahĩtanĩtie. Maũndũ macio marathiaga o maritũhĩte. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, no ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vanraj. Ũmenye tũgũikara nawe hamwe na Kavia. Nĩ njũĩ nĩ wendete Kavia mũno. Nĩ eciragia wega, nĩ mũũgĩ, mũhanainio nake. Tũrĩ atatũ no tũtũre tũrĩ akenu. Ngatho cia mwanya mwiroreri na nitugithiete na mbere na gukunengereria maria maratukinyira metha-ini itu ya mohoro ya Inoro TV. Tugithii na mbere ni ati arutani university-ini ya Nairobi maheanite mukana wa thikũ mũgwanja mathikĩrĩrio makaya mao nĩ university iyo na kwaga ũguo nĩ mekũiga mĩro thĩ. Gatagatĩ-inĩ ka itũmi cia kũgoma nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara na arutani kwaga kũhaimbio ngathĩ. Ihinda-inĩ rĩu arutani aya nĩ morĩtie thirikari gwethera kĩhonia mathĩna ma ũtongoria university-inĩ ya Nairobi, makiuga ngucanio ici nĩ irahaka ndoro rĩtwa rĩa university ĩno. Gĩkĩ kĩraũkire gĩa kũruta Professor Kĩama gĩtĩ-rĩ nĩkĩo kĩratũmire mũcara ũcererwo. Kaũndũ kau kangĩ council yakorwo nĩ gwĩka nĩ promotion, nĩo mapromotaga staff. Kuma council nĩ yaũkire May last year, tũrĩtire twatiga thĩna. Yambĩrĩria mbara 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 mbara, we have never settled. Tũrauria what is happening. Tondũ we have seen other councils No gũtigwo imbiĩvaga. Rĩu nĩ tũrauga thirikari ĩrorie ĩmenye ĩthiĩ ndarĩ tondũ gũtingĩkorwa twĩna professor wĩtagwo Professor Julius Ong'eng'o nũrathirie tamu yake ya mbere mĩaka 5 ekia mateta make aga evaluated ti evaluated nginya ũmũthĩ na tũtinera ũhoro wake igoro. Na tunasema kwamba wahadhiri wetu kwa sasa wana matatizo mengi, hawajapokea mishahara yao na hatuelewi ni kwa sababu gani, na kwamba tunawapitisha katika wakati mgumu, na tunadai kwamba leo hii lazima mishahara hiyo iweze kulipwa. Wasipoweza kufanya kama ambavyo tunavyotaka, basi tutaamua tutumie nguvu yetu kama watendakazi pale na twende mgomo, kwa sababu hatuwezi kukubali kwamba tuendelee katika hali hiyo ambayo mabadiliko yanafanywa kiholela kwa na watu ambao kwa hakika tangu walipokuja kushikilia uongozi wa chuo hatujaona chochote cha maana ambacho wameweza kutufanyia, isipokuwa tu kutupitisha kila mara katika migogoro ambayo ni ya kutaka tu kusimamia au kutumia rasilimali za chuo. Na rĩu tũkorwo tũkĩrika kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tuone nacio njorua cia mathako ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ Beatrice Chebet nĩwe mũkenya wa mbere kũmatha ngoga ya thahabu macindano-inĩ ma Olympics marĩa marathiĩ na mbere Paris mũciĩ kũrĩa mwena wa Faranja ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 mũthenya wa hwaĩ. Faith Kipyegon ona thutha wa gũikio nja na kana gũtunyũkithio ngoga yake mũthia nĩ aracokeirio ngoga ĩyo gũkĩrĩkana mu Ethiopia Gadaf Tsegay niwe urari na mahitia ma kumutindika hingo ya ihenya riu. Mary Moraa ihenya-inĩ rĩa mita 800 araiganĩra namba 3 na ngoga ya ruthuku. Sasa angemsukuma Faith, Faith angekanyaga nje, ikabidi Faith amwambie usinisukume. So ile kumwambia usinisukume, ikabidi nimezonga pia kidogo in front, and she tried to come in front, and I told her, please, you will push me inside. Please come slowly, I will excuse you. And then she kept pushing, and I was like, what? So I'm like, where am I going? Because the bed was on my back. The competition was tough, and after I tried my best, and my target was to finish in the podium, and I'm good for everything. Timu ya bũrũri ya ateng'eri akũrũ nĩo Masters 26 kana 26 nĩ ĩingĩrĩte kambĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mbere ya macindano ma thĩ marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Sweden. Ateng'eri aya marĩ rungu rwa kocha Elizabeth Olaba, gatagatĩ kao arĩ njorua ya mahenya maya ihenya-inĩ rĩa mita 400 Grace Kidake. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoimagara Jumamothi ĩno arĩ thutha wa kwaga kũnyita itemi macindano-inĩ maya mwaka mũthiru mũciĩ-inĩ wa Tampere bũrũri-inĩ wa Finland. Tumekuwa tukifanya kwa sababu matayarishi ya wakati huu ni mema zaidi. Nafikiri serikali imetuangalia vyema. Maandalizi yetu yatakuwa mazuri na tunatarajia tutakapofika katika mashindano ya World Championship huko Sweden tutaweza kujikakamua na tuweze kuleta medali katika nchi yetu. Ngatho cia mwanya ngakĩigua mathako matitwaranaga na maũndũ marĩa mangĩ ma o mũthenya, kuona atĩ mahenya ma kana mathako ma arĩa akũrũ nĩ mĩaka 26. Ĩyo riboti nĩyo ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro ma Inooro mĩaraho. Mohoro mangĩ tũcemani ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 ngĩkũrehera matemo. Niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri na arĩa othe makorwo magĩteithĩrĩria tabarĩra ĩno gũkinyĩra rungu rwa ũtongoria wa Mercy. Twarĩkia tũgĩcemania ithaa rĩu rĩngĩ, ndũgathiore mĩtambo.